wina uhoti. Hindi ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya kanitha wa ACK Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ mũthikabu Joseph Karimi Kĩbũcwa, nake mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni arĩ mũgeni wa gĩtĩo, kũrĩa oete mweke ũyũ gũtetera thirikari harĩ mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Muthoni ambĩrĩirie na gũtetera mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akiuga nĩ ya kũgacĩrithia ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Nataka ukitoka Ngariama ukinye Kianyaga ugakora maundu maku meko mothe, atĩ ndagĩtarĩ ndekũbota gũtinda agĩgũcokerithia, anajua ni nini inakuuma na akamenyaga atĩ nĩndũĩ wathondekerwe kiumia kĩthiru waberwe ndawa na wa mbere nĩ kũiganania kĩgĩna kĩa NHIF kũrĩ andũ othe, gũtwara ũtungata wa ũrigitani nenda-inĩ cia kĩrĩu, na wa gatatũ nĩ kũgacĩrithio kwa mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Muthoni akĩũria ateti kwa kũingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. We must stop politicizing matters health. Nataka ukitoka Ngariama ukinye Kianyaga ugakora maundu maku meko mothe, atĩ ndagĩtarĩ ndekũbota gũtinda agĩgũcokerithia, anajua ni nini inakuuma na akamenyaga atĩ nĩndũĩ wathondekerwe kiumia kĩthiru waberwe ndawa na Mũtongoria wa rĩngĩ na ũrĩa nowe MCA wa Ngariama Mũrĩithi Kĩbĩnga akiuga mũtaratara mwerũ wa NHIF nĩ wa kũiganania andũ arĩa mena mbeca na arĩa matarĩ, na gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ ahota kwamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Mimi mwenye kuajiriwa ndio nimeambiwa yule mamangu na mami ni mũrwaru. Mami tondo ni mũrwaru, bandu barutage 500 akaruta 300 na ningongererwa mbeca ngamuribira. No mwende ciaca ici cia sijui nini na nini nikio turaruta njamu yothe ingitubingica thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria maya mothe, MCA wa Mũrindũko Charles Nyamu augĩte mararuta wĩra marĩ hamwe na gũtiganĩria ũteti ũtarĩ na ũguni nĩguo kũhingia marĩa merĩire mũingĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Mũrĩithi Kĩbĩnga. No na twambĩria siasa cia kuga arĩa nĩ marutirwo nĩ mathuniwa mbia nyingĩ, tũrathuniwa mbia nyingĩ, tũthĩka atĩa o mũrĩmi na o mwananchi wa kawaida ndũkinyĩrĩrio ũrĩa arakinyĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa na mũcara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.